Rediscover who you are. Here. This isn't about us. Please stop this. Do you have some magical way to fix it? It was my gun, my blood. You know, Miss Archer always said she was waiting for butterflies. Waiting for butterflies. Watch now on Viusasa. Take Viusasa wherever you go this festive season for great entertainment. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. And the topic is, yay! Nyumba gani kilicho nyumbani kila mtu anasmile? Yes, Raha Premium. Question number 2. Nyumba gani kilicho nyumbani unasahau hata kuna mboga? Yes, Raha Premium. Question number 3. Nyumba gani ukichuma dukani ikosa unasikia kulia? Yes, Raha Premium. Nyumba gani kuna jina la ubatizo? Yes, Raha Premium. Eke kavara. Yay! That is so obvious. Na kuleta familia pamoja. Naturingi by the way. Moja kwa moja hadi kitchen. Unawasha moto, unaekelea maji, ikichemka, unaweka unga. Dakika 5 ugali yako ishakuwa sawa. Raha Premium Maize Meal kwa raha ya familia. They say the best way to find yourself is losing yourself in the service of others. We believe this service is what we need. Cascade Institute of Hospitality twagerithagia iroto cia ruciaro ruria ruroka rwa taaramu thiini wa industry ogendi no tugani ni hospitality na kuheana kothi cia certificate na diploma ikurikanite kimabũrũri wiyandikithie na ithuĩ mũthĩ tugotue mutaaramu. Cascade Institute of Hospitality, an oasis of excellence. Cascade Institute of Hospitality, an oasis of excellence. Wema Gardens na Rumoro ni muguda mwega mwa Optiven uriori only 400 meters kumaramine. Bugotishine cia 50 by 100 na gukuno wake mushikirorerwa cottages ona kana holiday homes. Neighbors ni makete na mai thitima odumwe na reri irio haharitho Inooro. Thogora ni 399,000 na naurihe na thiko mugwanja na ninge wena kanya ga kugura na installments kwa kahinda ka mwaka umwe. Twaririe kuhitukira 0790 300 300. Tũcokererie ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ gũkũ studio twĩna Njoki wa Chege. Tũgũtware kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Gĩkundi kĩmwe kĩa andũ arĩa maikaraga na wathe kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkĩonanĩtie atĩ wathe ti kwĩremwo thutha wa kũrika ũrĩmi-inĩ wa makorobia na gĩkagacĩra ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gwĩkũria. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ na memba 15 o mwaka ũkĩinĩkĩrĩra nĩ maheagwo marĩhi ma njoherera kumana na wendia wa itunda rĩrĩ tũrĩa Victor Kenothia aratarĩria. Kaingĩ rĩrĩa waigua mũndũ arĩ na wathe, aingĩ meĩraga ũkoragwo ũrĩ ũritũ kũrĩ o gũkinyanĩria mawĩra na kũremwo kwĩmathĩra kaimana, ĩndĩ ona kũrĩ ũguo kũrĩ arĩa makoragwo mehotorete kũiga, magetungumania gũtigĩrĩra nĩ mona ũboco wao mũthenya. Icera rĩakwa mwena wa Icagaki Maragwa rĩranjerekeria kũrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ arĩa maikaraga na mawathe matiganĩte na ndĩramakora marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima na gũciarithania mĩtĩ ya makorobia. Na twambĩrĩirie twĩ members 15 na tũgĩciria nĩ wega tũkoragwo na ũndũ tũreka ta wa kũhanda seedlings cia avocado. Ona thengia wa gũkorwo marĩ na mawathe matiganĩte, maugĩte kĩu ti kĩremithia kĩiganu kĩao gĩa kwaga kwĩrutĩra wĩra, makiuga rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũkũmahotithia kwĩmathagĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Wĩra wa ũrĩa tũraruta haha wĩna ũteithio mũnene mũno
Koguo thiini wa tukinina ta miaka ta iri nigukorwo ngiona matunda twarikia kuona guriri tari mwendu atagagirwo kanyamu gake tugathii kuona rimi tu ni orathio na mbere athii twetwe tugagiuka ni ndu wa gukena ni wira uria turutite nindihota kwendia makorobia mau makwa na ngona mbia cia gwĩteithia nĩ ũndũ wa kũgũra ndawa na ningĩ nĩ ũndũ wa kũiga ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũikara. Ithuĩ enyewe kwa wenyewe nĩ tũkoragwo na contribution twĩkaga table banking nĩ tũheaga members karons ga gũthiĩ kwĩrũgamĩrĩra nĩgetha mũndũ ũcio nathiĩ kwendia thwiti ciake taũni nĩ arĩonaga saving yake ya o mweri. Haha tũgacemania na Irũngũ wa Njeri na ũrĩa waciarirwo atarĩ na guoko no nĩ arutaga wĩra ũyũ ona gũtuĩka nĩ oyaga mathaa maingĩ ũkĩringithania no mũndũ ũrĩ na moko merĩ. Mathĩna marĩa tũgeragĩra nĩ gũkorwo tarutani ndiĩ na moko merĩ tarũ ũngĩkorwo mũthenya mũgima no ndindĩre mĩtĩ 5 rĩ korwo ndĩna guoko kũngĩ kũngĩhota kũndeithĩrĩria rĩ no nyende thirikari ĩndeithie na gwĩkĩrwo guoko hote gwĩthondekagĩra indo ici hakwa mũciĩ ngona mbeca. Wĩna mwana wĩna mawathe onawe ũkoragwo ta wĩna mawathe macio koguo ngĩona mwana wakwa ndangĩhota gũkinyaga kũndũ ta gũkũ na ngĩona nĩ wega ndĩnjiunge nakĩo na nĩgetha maũndũ marĩa ndoka ndathoma ngathiĩ ngamũbundithia kana ngamwĩkĩra nĩ ũndũ wa rũciũ rwake. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Vision Farmers augĩte oho nĩ magũranagĩra ngũkũ cia kũrĩithia nĩguo kũhotithia memba ya kũhũrana na mathĩna marĩa makoretwo magomeire andũ arĩa marĩ na mawathe. Twakagĩra mũndũ kiugũ gwake na tũkamũgũrĩra mĩere 8 na njogo ĩmwe tugacoka nĩ tũkoretwo tukĩihũria USO fund na nĩtwĩrĩga kũbandwo na USO fund ĩrĩa twamĩrĩhire na mĩaka 2. Ona kũrĩ ũguo gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩtarĩirie mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo makĩmang'ethera wĩra-inĩ ũyũ oro hamwe na kwaga mĩeke ya kwandandũra ũkũria-inĩ wa bũrũri. Koguo tarĩria kwara riũa nĩ tũkorwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ ũrakĩona condition citũ tũtingĩhota gũkuaga maĩ na mũgongo koguo twandĩkaga andũ a nduthi arĩa marehaga maĩ na nduthi tũkamarĩha. Nĩ mahoete thirikari ĩkorwo ĩkĩmehereria magoti matiganĩte nĩguo mahote kwĩhũra njeki mĩtũrĩre-inĩ. No ndĩhoe thirikari matũteithie mũno thirikari ĩno ya Uhuru wa Kenyatta matwamũkĩre na moko gutu yani onokorwo nĩ tani nyongerwo guoko haha kwĩna ndwara ndĩhotaga kũnyita kĩndũ. Tũrauga atĩ vision itũ to haha turenda gũkũra na mũico wa ũhoro mũndũ agakorwo nĩ erũgamĩrĩire we kĩũmbe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Icagaki Maragwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you Victor Kĩnuthia nĩ riboti ĩyo tũkamanyithie ũhoro wĩgiĩ gĩthomo naguo ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Minister wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Professor George Magoha nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arutwo arĩa maracogera arunao gũthatia mũthingi mwega wa gĩthomo ũrĩa ũhandĩtwo nĩ aciari na nginya arutwo rĩrĩ cukuru irorete kũhingũrwo kiumia tũrorete. Magoha orĩtie arutani kwaga gũkua ngoro na kumbũria arutwo arĩa matarĩ na mĩtugo mĩigĩrĩrĩku amu matigwĩtĩkĩrio cukuru. Aciari onao nĩ morĩtio kũnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya kũgarũra rĩera rĩa cukuru na mĩtugo ya arutwo. Who want to go home to rest with his parents, to take exams from home, let him go, other than harming the infrastructure, because it is actually ridiculous for a child, because you are a homosexual or what have you, are a lesbian, because you want everybody else to suffer, therefore you ban the school so that everybody suffers. And everybody suffers by the school being closed, time lost, and they also have to repay. So we are going to be extremely vigilant. Primary school is 100% free. Point number 1. 100% free in public schools. So no parent can tell you the child is not going to. And I also ordered last year, I didn't request, I ordered that any child who goes to school without uniform should not be what? Should not be sent home. So primary school is sorted. Again, you have focused on the few that are making noise. If you want to focus on those few, I have no time for you. Tawa gĩthomo Professor George Magoha nĩyo nĩ riboti ĩrĩa tũgwĩkĩra nayo gaturumo mohoro maitũ ma Inooro Hwaini mangĩkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 3. Njoki Chege nĩwe tuma nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko
na nä njä tagwo må rä ki wa må coki ngatho cia mwanya nä kå nyitanä ra na ithuä gå thia na mbere na gå kå ngå ä ra thigå kå yaku tå cemanio na ciahana thaa ithatå. Nä ndare ngirathi ya kimeri må he iria rä rä nä njå nä ekå igua wega endia ndawa icio na njohi na maundu macio mothe ti ciana icio tå rarä rä ria å horo wacio Reverend.